Magathĩti. Thaa icio nĩ 1 gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kana, nĩ mũthenya wĩtagwo April Fools. Koguo wĩrore nĩgetha ndũgagĩcoke gũtuĩka nĩ ũkũhenio. Ndamenya mũthenya ũcio wa maheni nĩ wa. Anyway, maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Seneta wa Narok Ledama Olekina wa ufadhili na tano. Mahakama ya uajiri na leba ya Nakuru imeamrisha chuo kikuu cha Masai Mara kilipe deni ya mshahara wa milioni 2.5 kwa dereva aliyesimamishwa kazi baada ya kupatikana kwenye sakata ya ufisadi ya shilingi milioni 177. Waislamu wamtaka Rais Ruto avunje jopo la WAQF. Mwenyekiti wa Kemnak, Sheikh Juma Ngao, alikosoa jopo hilo lililoteuliwa na mwanasheria mkuu Dorcas Oduor, akisema kuwa halifai kuwa kazi hiyo. Halifai kuwa kwa kazi hiyo. Kenya yatamatisha msimu wa utalii wa meli za kifahari bandarini. Koti yadumisha hukumu ya miaka 30 kwa ubakaji. Mfungwa huyo alipata pigo baada ya mahakama kuu kukataa kupitia upya kifungo cha miaka 30 alichopewa kwa kosa la ubakaji wa mtoto katika kaunti ya Kilifi. Matiang'i anapokonya Raila umaarufu wa kisiasa huko Gusii. Aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i anaonekana kumpokonya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga umaarufu eneo la Gusii baada ya kuzomewa kwake mjini Kisii wiki kadhaa zilizopita. Ni wazi wanasiasa wameanza kampeni za 2027 mapema. Rais Ruto na wanasiasa wa pande zote wameamua kupiga kampeni za mapema. Japo rais hudai ziara zake ni za kukagua miradi ya maendeleo, ukweli ni kuwa anajinadi achaguliwe tena. Gazeti hiyo karatathi ka mbere ikandika na ikoria kiuria, wataweza mlima? Wakazi wa mlima Kenya walionekana kukerwa na hatua ya rais kumtimua mamlakani aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mwaka jana. Ruto anatarajiwa kuwatumia vigogo wa kisiasa eneo hilo kama vile naibu wa rais Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wa na Sabina Chege kuwavutia wakazi hao katika ziara yake ya siku 5 inayoanza rasmi leo. Maciona mage maige makandĩkwo ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo itũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard hena mbica ya mũtumia ũretwo Grace Eshiwani, o hena ũngĩ ũretwo Jane Thiong'o na hena mũndũ ũretwo John Njuguna. Aya metagwo recruitment agencies, aya nĩo moigaga atĩ nĩ matwaraga andũ mawĩra mabũrũri ma nanja. Kumbe kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ti kĩũndũ gĩa gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma nanja makarute mawĩra. Gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ gĩa kwendia andũ nĩgetha mathiĩ magatuĩke ngombo mabũrũri-inĩ macio. Andũ aingĩ nĩ monete mathĩna na ngathĩti ĩrĩa ĩkandĩka headline ĩkandĩka human traffickers. Aya nĩ andũ marutĩte na makorwo makĩruta wĩra wa kwendia andũ kũrĩa marakura nĩ megũgũtwara tikuo, ona wĩra ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩguo ũratwarĩrwo tiguo. Andũ nĩ mekorete mathĩna-inĩ ta maya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, andũ magĩthiĩ gwetha waria na magĩthiĩ gwetha mĩaramano, kumbe nĩ mendirio ũkombo-inĩ. Ũhoro wa kĩeha ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti Ya Daily Nation mbica ĩno ĩhana ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩraiga Ruto's bombshell. Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ President akĩaria na nyũmba cia mohoro cia tuge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ arahithũranirie maũndũ marĩa tũngiuga nĩmo macũngĩrĩirie moimano na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, akoiga ũrĩa Gachagua amũkorete na akamwĩtia ciringi birioni 10 atietagio mbeca icio kĩa hinya, na atĩ Gachagua ũrĩa atũire na mbara na abitha ngathĩ cia thĩ, atĩ ona nĩwe wahonoketie Gachagua angĩahagũrĩtwo gatene, akoiga nĩ acokire kũmũhonokia maita merĩ, no nĩ akinyire handũ akĩra MPs meke ũrĩa marona kwagĩrĩire, atĩ Gachagua atũire mbara na MPs na no atũire ningĩ na mbara na abitha gĩthirikari a ngathĩ cia thĩ. Gaka no kaũndũ kangĩrwo hihi nĩ kaũndũ ga gĩsiasa. Ũririkane William Ruto arĩ deputy president atũraga na mbara na abitha a ngathĩ cia thĩ. Nĩ ũkũririkana agĩta DCI George Kinoti, nĩ ũkũririkana kaũndũ kau akĩmwĩta stupid. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ oro kĩngĩ kĩhana tarĩ o kĩũndũ gĩa gĩsiasa. Of course nĩ wanasiasa. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1, keep off Uhuru's project Riggy G tells Ruto on tour. Ngathĩti ĩno ĩkaria ndeto ĩno, president arambĩrĩria thabarĩ yake kũna kũna mũthenya wa ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩcigo aterĩga na nĩ gĩcigo gĩkoretwo na ũregani mũnene mũno, no rĩu ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua akamwĩra ũtigane piũ na project cia Uhuru Kenyatta. President William Ruto akĩambia thabarĩ ĩno yake gĩcigo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, areka ũguo nĩgetha acokie uge wake wa gĩsiasa. Ũririkane gĩkĩ nĩ gĩcigo aiyũkĩtio mũno na akaheo rĩtwa getagwo Karanja gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno, na Rigathĩ rĩu ningĩ agacoka kũritũhia maũndũ akĩmwĩra ndũgoke na mahenia megiĩ project cia Uhuru Kenyatta, ũka nĩgetha tuone project, no tuonie project iria irĩ ciaku kuna iria we wambĩrĩirie kana ciambĩrĩirio nĩ thirikari yaku. President Ruto anokĩrĩrwo maita maingĩ na akerwo nĩ atũire acuhĩrĩire project cia Uhuru Kenyatta tondũ gũtirĩ ũndũ thirikari yake ĩkĩte wĩ kĩene gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Kĩtwambĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, maũndũ maya megiĩ andũ gũkorwo makĩendio ũkombo-inĩ. Na ũririkane kũhinya star 462 hash nĩgetha ũcagũre box ĩmwe harĩ ici ithathatũ, o box ĩna ciringi 100,000, hena box igĩrĩ ciĩna 100,000, wahinya star 462 hash wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi icio 100,000 thimũ-inĩ yaku. Ngathĩti ya The Standard. Agencies imwe cia gũtwara andũ mawĩra mabũrũri ma na nja rĩu nĩ agency ituĩkĩte nĩ cia kwendia andũ na iramendia ũkombo-inĩ mabũrũri macio ma na nja. Akenya nĩ makoretwo magĩtwarwo mawĩra mabũrũri ma na nja na maratwarwo merĩirwo maũndũ mega na makerĩrwo maũndũ manene, magacoka gũthiĩ gũkora kĩrĩa gĩothe merĩirwo nĩ maheni, angĩ magacoka gũtoberera mathĩna-inĩ matangĩhota gũtarĩrĩkĩra. Aingĩ nĩ macokete kuonera thĩna mũingĩ mabũrũri-inĩ ũyũ, na angĩ magacoka kũgĩa nguraro cia gũtũra, na ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ng'ano cia andũ amwe ta aya arĩa matwarĩtwo mawĩra merĩtwo mathiĩ mawĩra magacoka kuona thĩna mũnene mũno. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano nyingĩ, no nĩ ĩraheana rũgano rwa mũndũrũme ũretwo James Amunga. Ũyũ nĩ mũkenya wa mĩaka 30 ũrĩa waimĩte Kenya gũthiĩ wĩra mabũrũri ma na nja. Amunga nĩ akinyĩte kũrĩa Bangkok bũrũri wa Thailand kũrĩ Oktoba 3 mwaka wa 2024, na akinyĩte kũndũ gũkũ na gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Nĩonaga maica make nĩ makinya handũ rĩu nĩ macenjia kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA nginya kũrĩa Bangkok. Ĩno nĩ thabarĩ yoyaga mathaa 9, na Amunga kũratuĩka ndarĩ athiĩ thabarĩ ndaihu ta ĩno hau kabere. Ĩno nĩyo thabarĩ ndaihu biũ ĩrĩa anagĩthiĩ. Oimĩte Kenya akĩenda kũrĩra mathĩna marĩa mamwakanĩire ta mwaki. Ũyũ nĩ mũndũ waikaraga kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ atarĩirie mathĩna marĩa makoragwo namo meta famĩlĩ. Ũyũ nĩ mũthuri wĩna ciana, kwoguo athiaga nĩgetha akĩonekana nĩ ekwĩhonokia na erute thĩna-inĩ we na mũtumia wake na ciana ciake. Na akiuma Kenya, Amunga nĩ kũratuĩka erĩtwo atĩ athiĩ gũtuĩka chef mũkawa-inĩ ũmwe ya ĩrĩa mĩnene mũno kũrĩa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand, no kumbe maya marĩ maheni. Akinya Bangkok nĩ acokire gũtwarwo nginya bũrũri wĩtagwo Myanmar kũrĩa acokire kwenda gũkwĩra nĩ mathĩna marĩa acemanire namo. Amunga nĩ aroiga atĩ makinya Bangkok me airport matũngĩtwo mena Akenya angĩ erĩ, ndarĩ wika, marĩ Akenya angĩ erĩ, koguo marĩ atatũ. Nĩ matũngĩtwo nĩ mũtumia wanyitĩte kĩbaũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo marĩtwa mao, na andũ arĩa angĩ kũratuĩka magĩthũrimwo biũ nĩgetha magĩcoke gũtuĩka cleared. Akenya aya atatũ kũratuĩka o nĩ moirwo nĩ mũborithi ũrĩa wathire akĩmaingĩria ngari-inĩ yonekaga ĩrĩ ngari ya hinya mũthemba wa Toyota Prado TX. Amunga akĩona hĩ niĩ nĩ ndagĩkinya, na akĩona thĩna wake nĩ wagĩkinya mũthia kũndũ akĩamũkĩrĩtwo ta mũthamaki na kũndũ arona atĩ maũndũ make nĩ mararũmbũiyo, agĩkĩona kũndũ gũkũ nĩ kwega. Ona Amunga kũratuĩka we nĩoigaga kana nĩaroiga nĩecirĩtie atĩ mũkawa ũyũ wa athiaga kũrutĩra wĩra atĩ nĩonaga nĩ mũkawa mwega, tondũ nĩ angĩkorwo nĩ mũkawa wabangĩte maũndũ macio mothe, onaga maũndũ maya mabangĩtwo nĩ mũkawa Ĩ nĩgetha chef wao mũnene ndagĩcoke gũtuĩka nĩ gũkinya nogete akona nĩkĩo mahetwo ngari ĩno. No Amunga nĩ aroiga atĩ mathianga nĩ acokire kuona atĩ tũmaũndũ twĩho tũtathiaga ũguo tũkaga kũingĩrana, nĩ marutirwo airport na akĩona matiraingĩra city ya Bangkok, nĩ city ĩno ya Bangkok mareherera nĩ ta mathiĩ mwena ũngĩ. Akĩona marora njĩra ĩngĩ na matirathiĩ city center, na tondũ erĩtwo mũkawa wĩ Bangkok nĩ amenyete haha he ũndũ mũhithanie, tondũ ngari yacokire gũtwarithio mathaa na mathaa. Rĩu nĩ mathire biũ na nĩ moimire kũrĩa Bangkok na mabuĩria mathiĩ nginya kũndũ kwana tarĩ icagi-inĩ. No macokire gũtaũkwo ũrĩa maũndũ mahana thutha wa ngari ĩno gũthiĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno yacokire kũrũgama. Haha nĩo macokire gwĩkora atĩ matiarĩ Bangkok, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wĩtagwo Myanmar. Myanmar ĩ mũhaka-inĩ ĩne na mũhaka kana ĩgayanĩte mũhaka na Thailand ithũĩro kana tuge irathĩro rĩa bũrũri ũyũ wa Thailand. Amunga o rĩmwe nĩ acokire kũmenya maũndũ marĩa anaigua ma andũ kwendio ta ngombo, akĩona maya nĩmo maũndũ marĩa ndanaigua na makinya atĩ matwarĩtwo compound yarangĩrĩtwo mũno nĩ andũ marĩ na mĩcinga na andũ mekĩrĩte nguo ihana tarĩ cia mbirarũ. Mũciĩ ũyũ kũratuĩka nĩ wairigĩtwo na rũthingo rũraihu mũno na wĩ thĩinĩ ndũngĩona na nja na gũtirĩ mũndũ ũramarĩria kũmera ũndũ. Makinya ndereba ũrĩa wamatwarithagia nĩ athire agĩthogota kĩruga gĩa kũu na agĩcoka akĩmeneana kũrĩ andũ aya mena matharaita, nawe ndereba agĩcoka akiuma agĩthiĩra. Amunga akoiga atĩ hau nĩho mathĩna make mambĩrĩirie. Gũkũ nĩ kwa Amunga acokire gũigwo kĩhinda-inĩ kĩa mĩeri ĩna ahana ta ngombo. Wĩra wake warĩ wa kũingĩra kambiuta-inĩ kũhenia na kũbora andũ online, na kũratuĩka woneka ũgĩtithia kana kũng'athia hau nĩ wahũragwo mbara njeke ta uthi ũkagũthwo ta ngobu. Haha nĩho amenyeire ũyũ ti wĩra arehetwo, arehetwo gũtuĩka ngombo. Gũkũ nĩ kũndũ ũraruta wĩra nginya gũtarĩ mũcara. Wĩra wa ũici ũyũ kũratuĩka nĩ wĩra ũrutagĩrwo bũrũri ũyũ wa Myanmar na ũkarutwo na njĩra ya raithi mũno tondũ gũkũ gũtirĩ ũrori mũnene. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo na mathĩna maingĩ, nĩ bũrũri mũthĩnĩku na nĩ bũrũri ũtũire mbara o kuma mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩrĩa jeshi yagarũrĩte thirikari. Ũguo ũrori wa mawaganu ta maya ma online ũcio nĩ ũndũ ona andũ aingĩ matakoragwo mena ũhoro naguo. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mathĩna mangĩ manene, koguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩrĩra na kũigua atĩ hena maũndũ marekwo matarĩ magĩrĩru online. Icigo imwe cia mĩhaka-inĩ ĩno ya Myanmar kũratuĩka ona gũtirĩ watho, nĩ icigo irũgamĩrĩirwo nĩ mĩkora neno nĩ mĩkora ĩna matharaita, na nĩ ũndũ wa ũguo icigo-inĩ ta ici kũratuĩka gũtirĩ ũndũ ũtekagwo, na ũndũ ũmwe mũnene ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ wendia wa andũ kana ĩrĩa ĩtagwo human trafficking. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ wendia wa andũ nĩ thũgũrĩ nene oma bũrũri-inĩ ũyũ wa Myanmar. Aingĩ arĩa mathiaga kwendio ũkombo-inĩ nĩ andũ kuma mabũrũri marĩa mathĩni kana mareyũkĩrĩria ta bũrũri wa Kenya, tondũ andũ aya makoragwo makĩhenio atĩ marathiĩ gwetherwo mawĩra na matiragwo marathiĩ Myanmar. Aingĩ makoragwo makĩhenio atĩ marathiĩ gwetherwo mawĩra bũrũri wa Thailand. Wakinyio gũkũ gũtirĩ kũrĩhwo, nĩ kũrutithio wĩra ta bunda, na maingĩ ũkarutithio wĩra kĩa hinya ũkĩhũragwo na gũtirĩ kũhurũka. Amunga wĩra wake warĩ kũhenia andũ online na gũcoka kũmaiya mbeca nyingĩ mũno, na towe wiki Akenya na andũ a mabũrũri mangĩ ta macio ndagweta nĩ aingĩ mahatĩte bũrũri ũyũ wa Myanmar makĩrutithio mawĩra ta maya ma waganu. Kũrĩ Jumamothi March 22 mwaka mũhĩtũku mwaka ũyũ Akenya 48 nĩ matharirwo kuma kũndũ gũkũ kũrĩa matuĩtwo ngombo na makĩhota gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Aingĩ a andũ aya kũratuĩka magĩkinya mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ ta andũ mataheagwo irio, angĩ marĩ arwaru gũkũ no ngĩrwara gũtirĩ mũndũ wa gũgũtwara thibitarĩ. No makinya andũ aya nĩ maheirwo mĩkana mĩritũ nĩ thirikari ya Kenya, makĩrwo matikanagerie kwĩrana ndeto cia thĩna ũrĩa magereirio gũkũ Myanmar, na ũkarigwo nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩragitĩrwo. Gũkoneka nĩ tanga kũrĩ na agency ici ikoretwo igĩtwara andũ ũkombo-inĩ nĩ ta harĩ cio irenda kũgitĩrwo, nĩkĩo rero ndũgacigwete na meragwo matikarĩ na nyũmba cia mohoro. Ona nginyagia mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ agency yanathitangwo nĩ wendia wa andũ kũndũ ta gũkũ. Ngathĩti ĩno nĩrageretie kwaria na abithaa a Foreign Affairs, mararega kwaria biũ. Ngathĩti ĩno ĩgeka ũthuthuria wayo na ĩkagweta marĩtwa ma andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũtwara andũ ũkombo-inĩ ũyũ na kũmendia thutha wa gwĩka ũthuthuria. Mũtumia ũmwe ũraruta wĩra ũyũ aretwo Grace Shiwani. Shiwani ũyũ kũratuĩka nĩwe ring leader na nĩwe mũndũ mwĩtigĩre mũno. Ũyũ akoragwo kũratuĩka ena mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe na cartels ici cia kũgũra andũ kũrĩa bũrũri wa Myanmar, na nĩwe ũtwarĩte andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, andũ aingĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Kũratuĩka etagia o mũndũ arathiĩ kwendia, koguo ũgĩthiĩ kwendio no ũgwĩtio mbeca cia gũgĩthiĩ kwendio, koguo ũrĩa ũratwarwo akĩhanagio nĩ wĩra etagio gatagatĩ ga ciringi 150,000 nginyagia ciringi 200,000. No agũtwara nĩ acokaga akaneo mbeca nyingĩ mũno makĩria nĩ cartels icio tondũ nĩ agĩcitwarĩra ngombo. Ngirĩthi ũyũ kũratuĩka nĩ aragia wega mũno, mũngĩaria nake aragia na mũgambo mũnyoroku ta nyamĩndigi, aragia na mũgambo mũhoreru, no mũgambo ũyũ mũhoreru wa kũingĩria box nĩguo ũrĩcoka kũmenya nĩ waing'a. Borithi nĩ kũratuĩka nĩ moĩ ũhoro ũyũ wothe, no ngirĩthi ũyũ ndahutagio, o toguo ndoiga nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno, no ũyũ ũmũgitagĩra gũtiũĩkaine. Ũngĩ ũragwetwo na mũtumia ũretwo Jane Thiong'o, wabici yake ĩkoragwo Bazaar Plaza gorofa ya kanana room 847. Kambuni yake ĩtagwo Unique Global Genuine Agencies, na kũratuĩka no haragwetwo mũndũ ũretwo John Njũgũna, nake akoragwo na wabici nyũmba ĩtagwo Uniafric House Koinange Street. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano nyingĩ na ĩgatarĩria ũrĩa Munga ahotire kũragwo kwa gĩtwaro aikara mĩeri na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa ahotire gwĩthara, na erĩtwo egũkorwo e chef tondũ nĩ athomeire wĩra ũyũ, nĩkĩo eragwo aratwara mũkawa-inĩ. Ona nĩ erĩtwo nĩ mũkawa ũrĩkũ arathiĩ kũrutĩra wĩra, nake erwo mũcara wake nĩ ciringi 194 oro mweri ihinda-inĩ rĩu. Family ya Mũkenya wohetwo njera kũrĩa bũrũri wa India nĩ ĩrahoya ũteithio wa thirikari ya Kenya, makiuga atĩ mũndũ wao wĩtagwo Jude Wangeci Ngahũ nĩ arabatara ũteithio wa kĩwatho kana nĩ arabatara gũkorwo agĩetherwo wakiri nĩ thirikari. Wangeci ohetwo kana tuge ahingĩrĩtwo njera ĩretwo Sabarmati Gujarat, na ahingĩrĩtwo gũkũ kuma mweri ĩmwe mwaka wa 2022, mweri ĩmwe mweri wa gatatũ, thutha wa kũnyitĩkana na kiro 4.2 cia ndawa cia kũrebia cia cocaine. Wangeci gũtuĩkaga atĩ nĩ athiangaga bũrũri ũyũ wa India mbere ya gũcoka kũnyitwo na cocaine. Mwarĩ wa nyina na Wangeci nĩ aroiga atĩ Wangeci amerĩte atĩ arathiĩ India kwetha kuona mwendwa wake, kuona boyfriend yake. No mũihwa wa Wangeci ũretwo Christmas Mũturi nĩ aroiga atĩ arĩ a nyina na Wangeci nĩ matũire mamũragia thabarĩ icio ũtũraga ũthiaga bũrũri-inĩ wa India nĩ cia gwĩka atĩa. No Wangeci hĩndĩ ciothe nĩ ameraga atĩ athiaga kũrĩa India biacara cia spare parts cia ngari. Wangeci ũyũ araikaraga kana aikaraga kũrĩa mwena wa Kayole, gwake nĩ Kayole, na gũkũ no kwarĩ na nduka ya ũkĩndi wa njuĩrĩ. Kũrĩ February 2022 Wangeci nĩ acemanĩtie na family yao yothe, nĩ marĩ na party ya birthday, na nĩ kũratuĩka hĩndĩ ya party ĩyo ndaragia mũno ta kawaida. Ona nderĩte family yake atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ atũmĩte thabarĩ ya gũthiĩ India. Ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ Wangeci nĩ macokire kana monanaga na boyfriend ĩno yake matũire maragia na video call, koguo aya nĩ andũ maragia nenda-inĩ, na Wangeci nĩ akĩrĩte kĩharo-inĩ kĩa JKIA, hihi akĩrĩte ona ndawa ici. No nĩ kũratuĩka atĩ akinya kũrĩa bũrũri wa India nĩguo macokire kũigwo kando na macoka kũhũrwo tero, nĩ acokire kuonekana na kiro 4.2 cia ndawa ĩno ya cocaine. Wangeci manyitirwo mena mũndũ ũrũme moimĩte nake Kenya, na atĩ kũratuĩka mahenanĩtie atĩ marathiĩ India gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha mone mũrwaru warĩ thibitarĩ-inĩ kũu. Wangeci ũyũ nĩ wa mĩaka 41 na e thĩinĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kumwo bũndi, no thutha wa ciumia 2 cia kũhingĩrwo nĩ acokire kũhũra thimũ mũciĩ gũkũ kwao Kenya, na agĩcoka gũtarĩria family yake atĩ nĩ anyitĩtwo na ohetwo njera ĩtagwo Sabarmati Central Jail. Na ũyũ Mũturi ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ athiĩte kuona Wangeci njera, na kũratuĩka ndangĩrekererio tondũ nĩ aroneka angĩrekererio hihi ahota gũkorwo agĩthara. Rĩu nĩ maroiga thirikari ĩmarĩhĩre wakiri. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ mwaka ũmwe ũthirĩte kuma mũnene wa mbirarũ Francis Ogora akue mũtino-inĩ wa ndege, no thirikari ndĩrĩ yaruta riboti ĩgiĩ mũtino ũyũ. Nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ya bũrũri wa Canada ĩrĩa yahetwo wĩra wa ũthuthuria onayo nĩ gũtarĩ ũndũ yeka. Aya makuĩte nginya gĩkorogoco kĩa ndege ĩrĩa yagũire, na kũratuĩka matirĩ macokia gĩkorogoco kĩu. Ogora akuire mweri wa kana mweri 18 mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa ndege ya jeshi ĩrĩa arĩ nayo yacokire kũgwa kũndũ gwĩtagwo Sidal Kaben, kũndũ gwĩtagwo Elgeyo Marakwet, na ndege ĩno yarĩ na andũ 12, erĩ tu no macokire kũhonoka ihinda-inĩ rĩu. Kalonzo Musyoka mena Eugene Wamalwa nĩ moigĩte atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ kweheria nuthu ya ũhũthĩri wa jeshi kũhũrana na mĩrũrũngano ya thĩinĩ wa bũrũri. Kalonzo na Eugene maroiga atĩ kũiga ũhoteku wa ũhũthĩri wa jeshi gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kwagĩa na maandamano, gĩkĩ nĩ kĩũndũ President Ruto aigĩte ũguo nĩgetha agacoka gũtuĩka nĩ ekũhũthĩra jeshi na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ona Kalonzo nĩ aroiga atĩ mũnene wa mbirarũ kũrutĩra andũ mũkana wa kuga atĩ andũ matige kũina rwĩmbo rwa Ruto must go, atĩ hĩndĩ ĩno maraina rwĩmbo rũrũ no makanie bũrũri. Kalonzo nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo gĩa kwenderia andũ guoya na kũmatunyũkithia ihoto ciao cia kwĩyaria. Na Wamalwa nake akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, atĩ jeshi nĩ ĩroneka ke kwambĩrĩria kũhũthĩka na maũndũ ma gĩsiasa. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ ngũtithia ngĩcoka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. No ririkane Zee Entertainment Africa nĩ kambuni international na nĩmakorera TV station njerũ ĩtagwo Zee Dunia ĩrĩa nĩ free to air. We ithe wa Gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. We njaramba nĩ kĩeka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. He nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia milioni 5 hau hau. Ũrahihinya star 462 hash amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Nĩkĩ kĩratararĩka wega ũguo? Nĩ bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega maita mana makĩria. Mũtararĩko mwega wa Star Soft ũratararĩka mũthenya mũgima nginya andũ magakũria nĩkĩ kĩu kĩratararĩka wega ũguo. Reke nguo ciaku igĩe na mũtararĩko mwega wa Star Soft maita mana gũkĩra hau kabere na ciringi 20 tu. Star Soft nĩyororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Star Soft na wĩyonere ngũrani. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane kũhihinya *462# nĩgetha ũcagũre box yaku ĩmwe harĩ box ithathatũ. Ririkane harĩ ici ithathatũ, box igĩrĩ cina ciringi 100,100 100. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũroterera 100,000, mbeca ici nĩ gũgũkinyĩra thimũ-inĩ yaku. Wahĩtia wahota gũkorwo we ndũkũhĩtia bonathi, tondũ andũ 10 nĩ megũkorwo makĩnengererio ciringi 20,000. O rĩngĩ ũrahihinya *462#. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto ũtukũ wa ira nĩ arahithũranĩtie hihi iria tũngiuga nĩ ngucanio cia keheri-inĩ iria aroiga atĩ nĩcio ciacũngĩrĩirie we kumana na Deputy President wa Rigathĩ wa Gachagua, na akoiga ũrĩa Gachagua amwĩtagia ciringi birioni 10 na kĩ njĩra ya hinya ĩrĩa ĩtagwo blackmail, koguo amwĩtagia cihana tarĩ ihaki. President nĩ ararĩ na mĩario na nyũmba cia mohoro cia gĩcigo kĩa Mount Kenya o rĩrĩa arambĩrĩria thabarĩ yake ya kiumia kĩgima gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno nĩ thabarĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. President o nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ atuire na haranio atĩ akĩrũa na abithaa a gĩthirikari ya ngathĩ cia thĩ, na agĩcoka rĩu ningĩ kuoya mbara ciake agĩcitwara nginya kũrĩ MPs. Na President aroiga atĩ we ndarĩ na itemi guoka nĩ ũhoro wa kũhagũra Gachagua, aroiga gĩũndũ gĩkĩ we ndarĩ na itemi. President ona nĩ aroigĩte atĩ we maita merĩ nĩwe wahonoketie Gachagua akĩenda kũhagũrwo nĩ MPs, na atĩ rĩa gatatũ we nĩ kũnoga anogire na agĩcoka akĩrekereria MPs akĩmera megangarĩra meke ũrĩa mekwenda. Oho President nĩ aroigĩte ũrĩa MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano maregete Gachagua gũtuĩka running mate wake, na akoiga atĩ MPs akuhĩ othe mũndũ ũrĩa mendaga acoke gũtuĩka running mate wake nĩ mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki. Ruto aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo MPs atano peke yake nĩo marĩ mwena wa Gachagua, nowe Kindiki nĩ anyitagwo mbaru nĩ MPs 27, na atĩ nĩwe wacokire kũiguithia MPs nĩgetha metĩkĩre tu oe Gachagua gũtuĩka running mate wake. No Ruto akoiga atĩ mathurwo hamwe na Gachagua, atĩ Gachagua nĩ athire na mbere na mbara na MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ nginya kũndũ Gachagua gwakinyire akera atĩ MPs moke mamũturĩrie maru, atĩeraga MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ mathiĩ mbere yake na nĩgetha mamũturĩrie maru. No aroigaga atĩ Gachagua ambĩrĩirie mbara na Farouk Kibet, agĩcokerera mbara na Dennis Itumbi, na atĩ Gachagua nĩ atũragia macira wabici-inĩ yake nginya rĩmwe atĩ nĩ athiaga gũthitanga MP wa Kĩharũ Ndĩrĩ Nyoro, magaikara makageria gũtuithania macira macio, no maũndũ maya maharanio atĩ nĩ mathire na mbere na kũingĩra. President aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire gũikaria Gachagua thĩ akĩmwĩra tiga mbara ici nĩ cingĩhire mũno nĩgetha tũrute wĩra, atĩ na kahinda kau nĩguo Gachagua acokire kũmwĩtia ciringi birioni 10, na Gachagua akĩmwĩra waga kũnengera mbeca ici ngũtigĩrĩra we nĩ watuĩka president wa tamu ĩmwe peke yake. No President aroiga atĩ we nĩ aregire kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũthinĩkĩrĩrio kana kĩrĩa gĩtagwo blackmail. President no aroigĩte atĩ ona rĩmwe Gachagua ndoimire athiĩte TV nĩ gũtetera agenda ya gĩthirikari, na atĩ Gachagua ona nĩ aregire kumĩra mũingĩ-inĩ gũtetera mũbango wa nyũmba cia raithi. Aroiga nĩ amwĩrĩte oimĩre atetere mũbango wa nyũmba cia raithi, Gachagua nĩ aregire, na atĩ Gachagua no erĩtwo nĩ President oimĩre nĩgetha atetere mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA, na atĩ ona gũtetera mũbango ũcio Gachagua no aregete. President ĩrĩa mũthia erĩga gũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩ mweri wa kanana mwaka wa 2024, hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩeri 2 mbere ya Gachagua gũcoka kũhagũrwo. Ũhoro wa JBM Mũturi, President nĩ aroigĩte na akaria na akoiga nĩma Mũturi ndahotaga wĩra wa Attorney General, atĩ ona Mũturi nĩ eyarĩtie na akamwĩra atĩ arĩ na gutu nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo akĩruta wĩra wa ũwakiri ihinda iraya, koguo atĩ Mũturi nĩ eyarĩtie na akoiga wĩra ũyũ no ũreme. No atĩ President aroiga atĩ ona Mũturi amwĩrĩte ndangĩhota wĩra wa Attorney General, atĩ we mwene nĩwe wamũthaithĩte na kana kũmũringĩrĩria akamwĩrageria tu, na atĩ maikaranga President nĩ acokire akĩona nĩma atĩ gũtirĩ kĩndũ Mũturi amenyaga kĩgiĩ wabici ya Attorney General, gũtirĩ kĩndũ Mũturi aharanagia, atĩ ona ndarahara oro nake, nĩguo acokire kũmũthamĩria abici akĩmũruta kwa Attorney General akĩmũtua minister, ũyũ nĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ. Na atĩ Mũturi atua minister nĩguo acokire kũgomera cikaro cia cabinet, akiuga ndarĩthiaga cikaro icio cia cabinet. Ũguo President aroiga atĩ ona tiwe wabutire Mũturi wĩra, we mwene Mũturi nĩwe webutire tondũ wagĩte gũthiĩ cikaro cia cabinet nĩ ũndũ ũmwe na kuga nĩ wakĩbuta wĩra. Nowe Mũturi nĩ ũkũririkana nĩ atwĩrĩte o kabere ũrĩa mũriũ wake anyitĩtwo mĩgwate, na acokete kũmenya atĩ mũriũ wake anyitĩtwo mĩgwate nĩ tũcero twa NIS. DCS na ũrĩa etha ũteithio kũndũ guothe kwa abitha angĩ a gĩthirikari. Nĩ athire nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na agĩkora president, na hĩndĩ ĩyo atĩ noguo mũriũ wake acokire kũrekererio. Mũturi oho nĩ oigaga atĩ aratũire etereire kwĩrwo mahĩtia ma mũriũ wake nĩ marĩkũ, kana hihi akĩigua mũriũ wake angĩkorwo na mahĩtia nĩ athitangwo, no macio maga gwĩkĩka akĩmenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia bũrũri kĩa ũnyitani wa mĩgwate. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na aciari na andũ aingĩ magagĩkorwo mena kĩrĩro, akiuga ndegũkira maũndũ maya makĩoneka nĩ marathiĩ na mbere. Ona akĩrega gũthiĩ ciikaro-inĩ cia cabinet, Mũturi aroigĩte ndagathiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate magacoka gũtuĩka nĩ mekwarĩrĩrio thĩinĩ wa ndundu ya ma-ministers, na akiuga agathiĩ tu hĩndĩ ĩrĩa akaigua maũndũ ma abductions nĩ magakorwo makĩarĩrĩrio nĩ ma-ministers. No president nĩwe agetetera, akoiga atĩ nĩ etĩkĩtie kũheana mweke wa kerĩ kana kũheana mweke ũngĩ. Akoiga nĩ aratũire kana nĩ ahete Mũturi mweke wa kerĩ, amũruta kwa Attorney General akĩmũtua minister, atĩ o ta ũrĩa ahete Gachagua mĩeke ĩrĩ, tondũ atĩ nĩwe wateteire Gachagua maita merĩ mbere ĩyo atanoka kũhagũrwo. No nĩ aracokire kuga atĩ Mũturi ona angĩtuĩka nĩ abutĩtwo wĩra, ũyũ nĩ mũndũ mũtongu twende ena pension njega ya wĩra ũrĩa anaruta o speaker. Mũturi arĩ speaker kahinda-inĩ ka mĩaka 10, koguo nĩ arĩgaga ũyũ ndangĩthĩnĩka, nĩ mũndũ wĩna mbeca. Ũhoro wa Ndindi Nyoro, president no ararĩtie na akoiga Ndindi Nyoro nĩ mũrutwo wake wa gĩsiasa, atĩ ona nĩwe ũramũrera gĩsiasa. Ona nĩ aragathĩrĩirie Ndindi na akoiga atĩ Ndindi nĩ mũndũ mwega mũno. Thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. MPs arunake gĩcigo gĩkĩ matikomete, maraire na mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria mũingĩ nĩgetha president ndagagĩconoke. Ũririkane maũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maũndũ makoretwo makanĩte mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ president arathiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, nĩ egũcoka athiĩ Nyĩrĩ, nĩ egũikara gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, akarekereria thabarĩ yake mũthenya wa gatano na akarekereria kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Gũkũ Laikipia nĩkuo Mwangi wa Kĩũnjũri mena women rep wĩtagwo Jane Kagiri matindĩte wiki ĩno yothe makĩhoreria mũingĩ, mũingĩ ũrahorerio na tũcebecebe. Kwĩna mbeca nyingĩ mũno iraheanwo, nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mbeca irathiũrũrũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mbeca iroka na makonia. Mount Kenya gũkoneka nĩ ma nĩ ĩcenjetie, atĩ ũyũ nĩ William Ruto ũrabangĩrwo maũndũ, na atĩ andũ nĩ kũhorerio marahorerio na cebecebe na makahorerio na thendi nĩgetha mamwamũkĩre. O rĩrĩa nĩ ũkũririkana gũkũ Mount Kenya nĩkuo William Ruto eragwo atĩ ona no aciarwo na mbũri nĩgetha atuĩke mwana wao. Maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie gĩcigo kĩnene na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. William Ruto aiyũkĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na Mount Kenya ĩkĩmũiyũkia yekĩte Uhuru Kenyatta thoni nene mũno, atĩ tondũ Uhuru mahĩtia make nĩ agĩte ũrata na Raila Odinga. Ona Uhuru hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanĩtie na William Ruto, William Ruto deputy wake, Mount Kenya nĩ kũhutatĩra yahutatĩire Uhuru Kenyatta ĩgĩthiĩ kwĩ William Ruto, na Mount Kenya nĩ yacokire kũhe William Ruto kura milioni 4.5. Major Dong nĩ aroiga atĩ ũgĩ ndwambagia, na akoiga korwo nĩ moĩ nĩ mangĩathikĩrĩire Uhuru Kenyatta, tondũ Uhuru Kenyatta nĩ amerite atĩ mangĩgathura William Ruto no makarĩra. Aroiga nĩ tuonete Uhuru ti rũitho arĩ naguo, Uhuru onete haraya na aragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Donk rĩu agakinya handũ akoiga Ruto ona angĩikara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o mũthenya o mũthenya, onake gũkũ na atũre gũkũ nginya hĩndĩ ya gĩthurano gĩkinye, aroiga atĩ rĩu tiga gũikara thikũ 5, Mount Kenya ndĩngĩcoka kũrĩ we, na akoiga Mount Kenya nĩ yarĩkanirie na ĩkĩrĩkania biũ na William Ruto. Gũthũkĩte mũno Mount Kenya atĩ nginya aruna William Ruto gĩcigo gĩkĩ matirenda kuonekana, na ti rĩmwe na ti merĩ ndũmĩrĩri ciake ona cia macakaya ikoretwo ikiregwo na andũ a Kenya, Mount Kenya makoiga matikwenda gũcithoma kana matikwenda gũthomerwo. Mount Kenya ĩna mathũgũta nĩ kũigua president nĩ akoretwo akĩhũthia hakiri ciao. Andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makiuga nĩ manogete nĩ kũhenagio na hĩndĩ ciothe kwĩrĩrwo ciĩranĩro itarahinga. Ngũkinyia hau macio na mangĩ maingĩ na maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We ithe wa Gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kĩeka.